tugukite umuthi kuona uria thibitari no irathii na mbere ni undu ni thibitari imwe iria twambiririe gwaka ni undu wa covid guku Ruiru ni thibitari gukorwo na itanda 150 na ikorwo ina outpatient department mwena uyu ni outpatient koguo kuria ni tukuhinga nigetha riu maundu mothe macoke guku na tureciria no tuhingure thibitari no mweri 20 December andu makiria Christmas makorwo mena thibitari njeru na koguo ni twambiriirie ona kwambiriria kugura indo itanda monitors x-ray maundu mau mothe na ici ni mbeca iria twaheirwo iria ciari cia covid the covid grant iria twaheirwo na ni tuwi contractor ni ageretie ni athiete kahora hanini tondu ni twari na tumathira twa procurement as you probably know no riu maundu mau mothe ni mathirite na contractor ni aratwira ciumia ingi ithatu igithira ni tugukorwo turikitie thibitari ino twambiririe kumihũthira thibitari ino toguo ndoiga twamiambiriirie na conditional grant ira twaheirwo ya covid kurika gwa thibitari ino ni mirioni 65 na ni pati ya iria mirioni 155 iria twaheirwo 185 million iria twaheirwo cia conditional grant icio tuhuthirite guku icio turahuthirire kugura itanda tondu thibitari ya Tigoni ni kuheo twaheirwo nyumba na ithuĩ turagura equipment nicio turathie na mbere nacio guthondeka thibitari ya Gitiha ya kuria Karatu na kuria Rusegate. Well, reke tuge mbere ni ukuririkana ni twari na cases nyingi muno cia covid nitokorwo twi namba 2 na namba icio ni iracokire iragwa na iragwire ni undu wa andu gukorwo ni mara respect containment measures icio koguo ni tukwenda kumacokeria ngatho no ningi ni kurakinyire handu urona riu andu ni matiga gwikira masks na andu ni mambiririe gukorwo magika maundu ta covid irathirite uria twikite ni twaritie na public health itu na tukaria na sub county administrators nigetha manyitane na DCC na OCPD mahote guthiururuka kuhakikisha ati ogoro ni thibitari ogoro ni markets kana ni gwa kurio ati mawatho mau ni mahuthirwo koguo hatiri undu munene ungituongereire tigo uria tureka ni kuhakikisha ati uria tuigire ni kurekwo na ni twakena muno ni undu wa guka kurora uria thibitari ya Ruiru njeru irathondekwo ndirikania andu itu ati turathondeka thibitari ina itanda 150 andu amwe ni maraugaga ati ni ya kuiga arwaru a covid ona kungikorwo kwina covid ino ni thibitari o ta iria ingi ti holding area ya Tigoni ino ni thibitari ya kawaida turaka nitukenete muno ni ukona services nyingi muno maundu maria andu mokaga guku makaga riu ni megukorwo mekuo indo ta ICU laboratory nitugukorwo nacio nitugukorwo na holding ya miri guku ni turamenya guku thibitari mwiri hihi ungihuruka ni wikaraga ihinda inene ne family ngigoka nigetha magwe kuria gutwarwo tugukorwo nacio haha tuko na ICU tugukorwo na wing ya madagitari ya general wards na nitukenete muno ni undu woguo njokerie KIAMBU county ngatho na muno governor ni undu wa gukorwo agifuatirira uhoro uyu na njuge na contractor ni aruta wira mwega ni akite na ihenya muno nicokire president ngatho ni guturirikana na tugie ati no tweterie thibitari ingi nene haha nigetha tukorwo ati mundu wa Ruiru ndarauma Ruiru agietha uteithio ugima wa mwiri ateithagirio o guku kwao to no kwathuranagira na no ku aikaraga na no ku aikagiria kura.